riu wacoka waturahe gĩikaro gĩkĩ nĩgetha warĩrie ngoro citũ twakuhoya hingũre matũ maitũ mana thĩinĩ na nĩgetha tũkũigue Mwathani na ũcoke ũtũteithie kwaga kũigua no ũhoro nginya wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku ndahoya kũnyihana nĩnjĩtĩkĩrĩke mbere yaku ngĩheana kiugo gĩaku Mwathani na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen amen ikaraithĩ nĩngũhoya ite gũrokoa na nĩgetha tũhote kwaranĩria wega hamarĩtwa nĩ Jane wa Muyo Mwangi Kĩmata na Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa nĩanjikarĩtie ndĩna thayũ na ngagĩa na ihinda rĩa gweterera uge wa Ngai na ngakena nĩ kũhonoka na kwendwo nĩ Ngai ona kũgĩa kanya ta gaka ga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩgetha twaranĩrie na tũgayane kiugo gĩake no ndĩracokeria Ngai ngatho Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kairĩtu kanini nĩndendete gũkoma mũno nĩndendete toro na tikuga atĩ ona mũthĩ ndiwendete ingĩtĩkĩrio gũkoma no ngome thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio nĩ ngokĩra ya gatatũ and I would be very comfortable no harĩ kiugo mami amenyerete gũtwĩra mũndũ okagĩrio nĩ thĩna wake Mwathani agocwo na ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ nĩndĩwĩkagĩra manane tondũ tigana thĩna twarahũraga no tũgĩkome na twĩkome na tũkome no rĩu thĩna waku ũgakwarahũra kuma mũthenya wa rũciũ Jumatatũ nĩgetha ũthiĩ ũgethe ũboco ũgakwarahũra Tuesday ũgakwarahũra nginya ningĩ Saturday naguo mũthĩ thĩna ũyũ wa kwenda gũthingata muoyo na nĩgetha tũgathiĩ kũrĩa tũtũrĩte twĩrĩirwo thĩna ũcio ningĩ watwarahũra ũmũthĩ twoka nyũmba-inĩ ya Ngai Mwathani arogocwo nĩtwathomerwo wega mũno kiugo kĩu na Gĩkũyũ ũhoro wa Isaac hĩndĩ ĩrĩa Jacob hĩndĩ ĩrĩa endaga kũrathima ciana ciake agĩĩta mũriũ akĩmwĩra ũrĩa mũnini akĩmwĩra thĩ ũrĩa mũkũrũ thiĩ ũndugĩre tũirio na nĩgetha ngũrathime ndarĩkia kũrĩa ngĩcoka gũkua nake rũgano rũtũroe wega nyina nake agĩtwara arĩ mũnini akĩmwĩra ndaigua thoguo akiuga nĩarenda kũrathimana koguo hanyũka ũthiĩ ũruge na ũke wĩtue nĩwe Esaũ na noguo gwekĩkire na hĩndĩ ĩrĩa arĩire irio nĩakĩrathimire Jacob nake Esaũ hĩndĩ ĩrĩa okire oka akĩũria ithe atĩrĩrĩ baba ndakũrehera gĩa kũrĩa nake ithe akiuga githĩ ndũndeheire na niĩ nĩndathimanire mũriũ amũririe ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ gĩgũtigarĩte ithe akĩmwĩra aca kĩrĩa nyuma nakĩo nĩgĩthirire no ithe nawe waririe ciugo ici that you will dwell your dwelling will be away from the earth's riches away from the dew of heaven you will live by the sword and you will serve your brother but when you grow restless you will throw his yoke from off your neck no hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga nĩ ũkeheria icoki ngingo-inĩ yaku Mwathani arogocwo ithe nĩarathimĩrire haha nĩo ngwenda mũmenye na tũririkane atĩ ithe nĩaheanire kĩrathimo na arĩkia kũheana kĩrathimo-rĩ ũyũ ũngĩ nake agĩcoka gũka nĩerwo ũndũ ũngĩ we gũtũũra wathĩkĩire mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini ona mũtungatĩte no hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga haleluya hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga nĩ ũkeheria icoki mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ kũrĩ hĩndĩ ya kũnoga kũrĩ hĩndĩ ya kuga ndigũikara haha rĩngĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuga ndigũnyararwo rĩngĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuga ndigũcambio rĩngĩ atĩ hĩndĩ ciothe manyonaga makahinga mũrango tondũ maramenya ndoka kũhoya nĩ hĩndĩ ya kuma na kwĩmathĩra Mwathani arogocwo gũtirendekana wĩke ũndũ mũnene kũrendekana no woe ikinya rĩa wĩtĩkio atĩ ndoimagara ũguo na kondo kanyoni kainamĩte ngĩcoka kondo gakwa kanyoni gagũkorwo ke mbemba-inĩ na gakue mbemba-inĩ nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩa ũkuoya Mwathani arogocwo nĩndĩraiguaga ngĩhotha kahũa ngĩona news mũirĩtu ũmwe agĩte na accident mĩaka mĩhĩtũku agacoka akoiga ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ rĩu nguoya gakari gaka gakwa na nyume Embu na nginya Nairobi o ngĩkaberaga nĩ ũndũ wa walk ya gwetha milioni 2 nĩ ũndũ wa andũ ta niĩ magũthirwo nĩ ngari makĩonja na makĩriganĩra rĩu ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara nĩ kuma nguma tũgethe
muthenya wa umuthi. During crisis, opportunities are birthed. Ati hindi ya mathina na ruo ni kuri maundu na irathimo iciaragwo ni kiundu kiria twina ruo. Tungikara hana-ini cia kuga ni hindi ya COVID ndigwika uria ungi mwana wa ithe witu tugugutigwo na thutha na ithuĩ tena meciria magũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ magũtonga ihinda-inĩ rĩrĩ, kũrĩ andũ magũtherema ihinda-inĩ rĩrĩ, o ũkonjete moko o ũkiugaga maũndũ nĩ moru na twetereire president yarie. Do you know what? Ona nĩ agũtirĩ ngime gũka gwaku. Nĩwe ũgũkĩra ũgethe nyeni, nĩwe ũgũkĩra ũgethe mũtu, na tũkinya mũtu ũgethe rũhara ũrathaire ira na ũraga cenjia ũikaro. Haleluya. Ndĩrendirie nyanya irahĩa, rĩu ngwendia waru. Ndĩrendirie waru itinoima wega, rĩu ngwendia mboga. Ndĩrendirie mboga itinoka wega, rĩu ngũrũria mborokoa. And let me tell you, icagi-inĩ andũ marĩ busy mũno. It has been long because when Nairobi kuma March, ndĩracokire kwahingũrwo. No ndũrĩa kĩmũthamakĩra mũraikara oro ũguo mũroneka ndũ just comfortable thĩna-inĩ. Icagi-inĩ we are very busy. Airĩtu marika manyu young mothers maretera-inĩ barabara makĩendia mborokoa na sanitizer. Waine kũrĩ street itarathiĩka. Andũ marutwo arutani, even deputies and head teachers marĩte nyeni barabara ngũnia-inĩ. Mawĩra marĩa mwandĩkaga ta marĩ ma tũhũ rĩu nĩmo magĩte kĩene. No nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ kweheria icoki rĩa COVID ngingo-inĩ, kweheria icoki rĩa thĩna ngingo-inĩ. Ũkauga gũtiramakania niĩ mũkũnyona atĩa, no nĩ ngwara nyeni haha na ndĩmwenderie na matunda niĩ thiĩ mũkĩaragia ũrĩa mũraria atĩ ũcio nĩ nyeni rĩu ũrendia nyeni we ũguo ũrĩa kuuga, no nĩ ngũinũka na ciringi yakwa ĩrĩ mũhuko. Mwathani arogocwo. Korwo wanyita ngiri ĩmwe ũharũrũke na haha gĩkomba ũgũre thogithi kana ũgũre vesti ũcithambie wega na ũcihũre bathi ũcoke umĩre nacio, ona itauma na bata wayo nĩ ngũmĩgũra nĩ tondũ nĩngwenda gũkũ-promote. No waikara hema-inĩ yaku nyara na yaku irimwo, mwana wa ithe witũ tũgũgũteithia ũmũthĩ, mwana wa ithe witũ tũgũgũteithia ũmũthĩ, rũciũ ndũgatuona. No twauma hema-inĩ cia kwĩnyara maũndũ manene nĩ magwĩkĩka. Mwathani agocwo. Twathomera ũhoro wa andũ aya marĩ na leprosy. Mera nĩ ũna twaikara haha rĩ, no tũgũkua. Tumaga rĩ, twahota gũgĩkua kana hihi tũkĩhonoke. Korwo andũ aya maikarire oro hema-inĩ cia kwĩrigwo, hema-inĩ cia kuga tũrĩ arwaru, hema-inĩ cia kuga ndingĩhota, bũthi ũrĩa makorire ndũngĩamakorire harĩa marĩ. Bwana apewe sifa. Kuoguo thĩna wao ũkĩmokĩria, ũkĩmatwarĩrĩria kĩrathimo-inĩ kĩrĩa mũndũ gĩgwetereire we warahũke wĩtware ho nake Ngai arathime wĩra wa moko maku. Mwathani agocwo. No tũtingĩtũra tugaga verses atĩ Mwathani arathimaga wĩra wa moko maitũ no tũrĩ o nyũmba. Mwathani arathimaga wĩra wa moko maitũ no kũrĩra tũrarĩra. Mwathani arathimaga wĩra wa moko maitũ twetagĩrĩra ranji ĩrĩa tũkĩhĩa tũkarĩa o tũikarĩte hau. Wĩra ũrĩkũ? It is the high time at the COVID up to 2030 ni ũgũtũra muoyo ũkĩmathaga Jesu no ũkĩmathagia ũthiũ wake no ũgĩtungataga. COVID-19 onakorwo nĩ mĩaka yothe ndũgũikara oro hau ũngĩka kaũndũ different ũcoke mũrimũ hihi ũgĩgũkora nĩgetha ũgĩtuĩke nĩ wakweheria rĩ ndũgũkua nĩ tondũ wa ng'aragu ũngĩtĩkĩra kũhũthĩra kĩongo. Haleluya. Koguo ithuothe tũngĩarahũka we warũgama kuona ũreka kaũndũ different na niĩ ngeka kaũndũ karĩa kangĩ different na niĩ ũrĩa ũngĩgeka karĩa kangĩ, ithuothe tũgũcoka tũgomane andũ arathime, andũ marakenerera kĩrĩa mareka, andũ marakinyũkia, mataikarĩte hema-inĩ cia ruo, mataikarĩte hema-inĩ cia kwĩrigwo, mataikarĩte hema-inĩ cia thĩna. No thĩna witũ nĩ ũmwe, twetagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkanyitwo guoko ũtambire kũgucio gũtwarwo. Nake ũratũgucia noga agatũtiga hau tũkaugaga twatigirwo matawa-inĩ. But it is the high time. This new norm of COVID-19 has come gũcanjamũra hakiri citũ, twĩcirie ũndũ ũngĩ, twĩke maũndũ differently, tiwĩkaraga tũrĩa ngugĩte nĩ mũthitũra Kristi tugaga atĩ harĩa ndoimĩrĩire. Rĩu ona waumĩrĩra rĩ gĩtũka mwena ũngĩ nĩgetha wone umithio
right now is not working for you. Change. You don't demand so much. Grega mundu munene. No hari undu ucio ureka ri. Cenjia. O hanini tu. Wokorendagia gitunguru na nyanya ri tongerera matharu haha. Hallelujah. Am I talking to somebody? Wokorendagia cumbi ri na cukari ri. Riu turehera kindu kingi ukongerera. Na tugukorwo turi andu arathime. Hindi iria urinoga na unjigue wega. Hindi uria urinoga nä icoki rä rä a nä rä ngingo-inä yaku hä ndä ona å rä å rä yohora thä na-inä å rä å rakå rä a må thenya wa må thä. Mwathani nä twagocaga na twatiga rä twa rĩaku. Wä ikarä te hema-inä cia kå irigwo ihinda inene, no må thenya wa å må thä nä å ratwä ra twarahå ke tå nogio nä icoki rä a thä na, tå nogio nä icoki rä a ruo, tå nogio nä icoki rä a kwä rigwo twambanĩrĩrie rũgendo rũngĩ rwega nawe rũrĩ rwa biacara na maũndũ marĩa ũgũtũhe Ngai twehotha harĩwe tũgĩtĩkia atĩ kũrĩ mawĩra marĩa oneka thutha ũyũ marĩa ũtwĩkĩire nĩ tondũ nĩ twauma hema-inĩ cia kwĩrigwo na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ningĩ tũcokia ngatho. Amen. God bless you.